Gutabania igongona ria uhiki mahinda-ini maya ma murimu wa COVID-19 ni umwe wa maundu maria matumite aingi gwikora magitire ihinda ria kuhikania, aingi nao magitabania mohiki rungu rwa mitaratara itaramenyeretwo. Na riu kuronekana kwaya gukorwo nginya na uritu wa gutabania mohiki macio amu ndumiriri-ini irekereirio kuri nyumba cia mohoro ni mwandikithania munene Mirinjuya yugite ati motungata mothe megie uhiki thiini wa wabici ya wandikithania ni marugamitio kwa ihinda ritoikaine. Ikinya riri rirakinyanirio thutha wa kamweke kuhingurwo wabici-ini iyo niguo andu aria marendaga kuhikania mathie meyandikithie, no nao mareyumiririe mari kimumu na makionekana mataguthingatithia mitaratara iria gathikitwo ni thirikari ya kurugiririria gutherema kwa murimu wa COVID-19. Kuringana na gicunjĩ kia watho wa ihiko kia mwaka wa 2014, mundu agĩtabania uhiki no mũhaka ukorwo wandikithĩtio na wabici ya munene wa watho ya kuheana motungata ma mutaratara wa uhiki. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩiganu kia akenya magagũtangĩka makĩria mũno makĩria arĩa marabangĩte kuhikania kanitha-inĩ kana kũgerera wabici-inĩ ya munene wa watho. No ona thengia ya thirikari kuhinga micemanio ya muingi, akenya aria marabangite kuhikania ni makoretwo magitabania mohiki matari na namba nene ya ageni, na uhiki ucio ukonanio nenda-ini cia kiriu ta Facebook. No kwa ihinda riri endwa matiganite maya gwikora haceke gutua itua ria kana ni magũikarania hatari uhiki kana ni magweterera nginya thirikari yanirire ringi ati ni yahingura wandikithia uyu. Ngiribotera Kameme TV, ritoikaine wa Wanjiru wa Foro.